Gatho nyige muthikiriria wakwa ni gukorwo ugikinyia kwa Kikuyu Entertainment Media na go subscribe na wata subscribe etega kwihoyo subscribe na wikile on ka notification bell. Nigatha hindi ciothe twi no horo mweru ugakorwo ukimenyithio uri wa mbere. Muthee Kîengei kana guka wa Nairobi kana Pastor Ben uria urutaga wira na Kameme TV na ni akoragwo agitaithia andu aige kuhitukira kambuni-ini yake iria etaga Kîengei Live. Riu ni ariketie kuruta mukana na kumenyithia arumiriri yake uhoro uria utamukenetie ona hanini. Kuona mundu umwe ni ayumiritie na kwenda kwiyaka na ritwa riake na brand yake iria akoretwo agithondeka kwa ihinda iraihu. Mundu ucio eyumiritie na agakorwo agithondeka account ya Facebook iria ni imitation ya page ya Muthee Kîengei. Haria ahuthirite profile picture ya Muthee Kîengei iria ahuthirite hari profile picture yake. Na Muthee Kîengei ni athiete page ine yake na agekira bisha ya screenshot ya page yo fake. Haria augite ati, "This is not my Facebook account. Please don't be conned. You can also help me by reporting it." Na agagikorwo akira arumiriri yake ndangienda gukorwo agicamba na arumiriri yake mamenyerere uhoro ucio. Na page iyo ni hetwo ritwa Ben Kîengei. Toro na haha na udorio ge ironania marriage status yake ni engaged. Haria arumiriri amuthee Kîengei moyi wega ate status ya Muthee Kîengei ni married. Na arumiriri ni meyumiritie na njira nene na gucokia ngatho ni undu wa gukorwo makimenyithio ate no makorwo magitebesha ciao na njira ya gukonwo. Na arumiriri age aingi ni meyumiritie na gukorwo makirakara ni uhoro ucio na kurigwo ni gitumikira gitumaga mundu oeritwa ria mundu ungi arihuthira tari yake handu ha gukorwo agiakaritwa riake. Ni gatho ni kuyonera video cia Kikuyu Entertainment Media.